mwirori wa Kameme TV wakiona uthio ucio akimenya nama ni tabarira ya Kameme TV ngundu na ikaro na ni Njuguna Wang'ang'a wira wakwa ni gukurehera maria we unjititie na ngai kwira fata wa nyumba ndungikorwo ukihuthio tondu ngwiraga nyumba ni kimamo nyumba nikio gitara giaku nyumba niho maundu maku mothe makoragwo na Nairobi ino ona ningi bururi utukagiika muno ria twakorwo tugietha nyumba tondu tithu othe tukiri na nyumba citu ona kana ona aria makiri makiuga ndina nyumba no ndiri na mukomborithania na mukombori magucemania ha kiu nikio kiure kia turacokia muthenya wa umuthi itikira gwikarania na ithu tukorwo tukiaria na muthenya wa studio ndina njamba hurani ndenda gukorwo kigeithia mwirori wa Kameme TV mwire uria witagwo kiria ukoragwo ugika na ningi umere niki giatuma ngoro ngigweta uhoro igi nyumba ndamugeithia nyothe njitagwo Sami Maigwa wa Karuri na mundu wa technology tuthondekete app itagwo Pata Hao ri ni technology iria turahuthira riu guteithia andu mahote gukinyira goals ciao cia gucaria nyumba cia gukombora kana cia kwendia. Koguo technology ino yukite kurigana na njira ya powered by Google application tondu riu kurigana na uria tugikaraga ri wakiona andu othe ni ta marenda gucoka mwena-ini wa internet tondu haria turaumite threshold ati ungienda kwanirira undu ri ni uthi wikire ivao na gukunja barabara-ini wenda gwetha nyumba uthi ikinya gwa ikinya ihingo-ini ukiguthaga bas riu maundu macio turenda kweheria tondu technology no twenayo ri ni ukite guteithia mundu na information ohoro wa ndeto tondu andu aria mena information cia nyumba ri ni andu very few kuringana na uria andu mareka ri kuona nyumba iratuika full time job ati uri caragia nyumba Saturday na Sunday ona kana ni ukumiona wa miaga weekend ingi tucemania uguo cemania uguo na uguo na ringi ugathi gucemania na ng'ania agakuhenia koguo uhoro wa gucaria nyumba no ratunya andu a lot of time na besha na mikora ikona kanya ikona kanya riu koguo nikio technology ni reto Pata Hao yukite nigetha andu othe mahote gucemania handu hamwe utheri-ini na nikio turaruta wira na landlords na agents tukamera maigire mtandao-ini na ri othe maracaria nyumba tondu ni ingi muno tondu muthenya ni makiri in fact ri makinyite ngiri ta 200-300 internet o muthenya aria marakorwo magietha nyumba aria maracaria nyumba ngiri 100 maumite ku marauma nyumba ingi ci guku acha ru no menya ni kuri active lookers na ni kuri passive lookers. Active lookers riu ni aria makoragwo magicaria nyumba actively na mundu ucio roya mieri 6 ni aramifatara average ni ratuikire mieri 6 tondu tanjira mundu uikaraga na Ikuru ri na ni akionete wira Upper Hill ri na renda guikara Gitengera ri egwika atia nditi umena Ikuru athie Gitengera ekuruta ku mahinda ndari riu ri tureka ri turamurehera nyumba yo Gitengera thimu-ini tondu ni gikiritwo ni landlord. So what happens wa download kuma Play Store na niguo ngwenda kuria atiriri tondu nyumba ino ndiriganira thiini wa thimu na nwa kimwira nyumba ino arandiramerehe thimu-ini ri na ntwari uhoro igie Pata Hao mutambo uyu hihi urauta wira atia ni ndita mukombori ngukorwo ngiteithika atia kana ngukorwo ngikinya makinya mariku nyone nyumba na ni ndita mukomborithania ri tukorwo tugicemania atia thiini wa mutambo uyu technology ino ni tabara ithuĩ tugeragira vere thimu nyumba kana ugithi wira-ini koguo ni technology ni yakumarehe handu hamwe na ni ukiwe kwi nduka cia technology tariu andu aria mena Android mathia Play Store ya Google na ria iOS magathi Play Store yao riu nduka yo waingira wa download application itu ri wa register ri how thini ni hari agents tondu Pata Hao ni technology ti agency no platform ya kumashemania no platform handu macemanie na tondu ni kindu trusted tondu ndungihenia internet tondu every property ye hau ri ina kindu gititwo location pin mundu ndangikwira nyumba ikayole afu Google makwira ikayole na ndiriho tondu thiko ici ni undu wa map enhancement ri ni kuga ati thaa ici image citu iria twina cio currently ri ni almost live ta cia 3 weeks ago koguo nyumba irakirwo 3 weeks ago internet-ini nduramiona live ndungimiaga koguo matuko ma kuhenia andu ni marathira na riu tondu andu maraka nyumba njega muno na makaga kombori tondu haria nyumba yo iri ti andu ingi mageragira hau matiramemenya ona kana mwene ndaramikorwo akimenyithia andu ni tondu na kinene tigira tondu nginya marandu ni marauka kuruta andu maigirite nyumba ciao matoenea no riu twingira mtandao-ini ri
na haria tuthite turathie tuko incorporate kindu gitagwo artificial intelligence ni kuga atiriri ati nire gutumagira pata hau nire gutumagira information ya nyumba iria yoka hakuhi nawe ya raithi kwa ikaraga handu na nyumba ya 1 bedroom tuge wikara down home nyumba ya 1 bedroom ya 15,000 arafu neighborhood yo niguo kana nyumba available ya the same ya 13,000 igagutumira notification yenda ya goro wenda ya goro bado igagutumira notification wikagira riri kindu gitagwo filter wena kuga uri okwenda wena wakuga ndumira notification ya nyumba ya cia 25 wena cionekana igagutumira notification icio tondu we bypass a lot of stress here red tape on the line kuga atiriri andu aria marauga matumire mbia na ni andu a maheni tondu ungikingira mtandao-ini tukoragwo Facebook Instagram na Twitter no gukora andu ni maroria locations tofauti tondu riu content ndiganite tutire na nyumba cia kuigana turera malando na agents moke igirai haha mtandao-ini tucamanie kiharo tondu andu aria meku ni genuine tondu ni maretigira guthii gucamania na ki na andu aria matagiriire na tutikite guo no ndu wa kuiywo tu tukite guo no ndu haria turathii ri turenda kuika kindu gitagwo information consolidation tondu turathii into big data uguo ni kuga atiriri ati we kuria wikaraga ri nduritindaga ukianirira uriraga mundu njikaraga handu hana rumirira kanyamu kau ndagutumira na rikari uturaga mundu ucio nginya kuu ugatumira notification ugatumira tare information to incorporated app in ri irakuonia airport harieri thibitari harieri cukuru harieri mama wa mandathi harieri tondu maundu macio mothe tu mapi tu tumithondekete mama wa mandathi mama wa mandathi hau nja nuramona tondu map ri yukaga na njira inya ni kuri ya terrain ni kuri ya 3D ni kuri ya altitude orera ni uguta shushu riu ndenda kuria tiriri thini wa maundu macio mothe ri kimutugo ria twathi gwetha nyumba ri ni ukoraga kwina kanda cithecete ku irakwira nengera 200 nengera 300 nguthiururukie guku riu andu acio ni meherio tondu hena pin hena nyumba cirakorwo cigitangathwo mundu agiciria tiriri hihi na ningetha nyumba ri ni ngurihio hena mbeca nguriha nigetha ngorwo ngihuthira mutambo uyu kunjethera nyumba. In fact andu acio ri tutirameheria andu acio ni turahuthira andu acio makoretwo as a very good resource kuri ma landlords na andu aria maracaria nyumba. We don't want to reinvent the wheel. Turenda andu acio moke maruta wira tondu riu twathi ma neighborhoods ta tungithi na ukuru ngai turai na drive ri ugakora mundu ucio wa street no turahuthira turathi tukamu train agatuika pata how agent ti agent sorry agent actually tondu a download application ri muthenya umwe majiraga ni monanagia between 3 to 5 houses no napata hao ri ni kuhota kupost up to 100 houses tondu turamuhe unlimited space ona ni o harieri kiria rikaga ri mundu ona nyumba enda muhurira thimu ri maricamanagia mundu ucio agithi kumiona physically ti amiona virtually tondu kumiona virtually ni kumiona thimu-ini bishana andu ukona location ukona size ya nyumba ukona price ukona jirani ciaku maundu macio mothe uramona haha ona igagutarira mathaa maria urithiaga wira na gucoka kuringana na traffic tondu artificial intelligence irakwira atiriri rucino uthire na mathaa 3 thaicio gucoka na mathaa 2 you know na ndukagere no ina jamu ndukagere no ina jamu ikuheaga njira ithatu koguo iguthi irehete andu ingi muno thiini gutiri mundu urarutwo nja tondu haria tuthiite gutiri mundu tai na thimu niguo muhoro wa mtandao ri tuke tucokaniriirie tondu hau niho turorete na nikio pata hawe rokire nigetha maundu macio moke macokaniriire na nukuona kambuni nyingi thaa ici ni iranjia gucoka internet-ini riu hau mundu ucio tutirendehere turenda ikare hau ni arateithiriria ni arateithika ngakenda kuria tiriri ukorwo ngiuhuthagirwo ni gutuma mbica cia nyumba ona Facebook na kina tukerwo hahe na nyumba ni ya mbeca ici ukahura thimu ukerwo ino ona ihakui guthii rucini ni gathii ikawega ikia kindu nigetha ngunyitire nyumba ino ugaikia hau niho mukwirigana na mundu ucio inyui irima riu mukugeria guthinga atia marima macio ni mathinge tondu tayari ugingira mtandao-ini ri haha gutiri mundu ugioka a post nyumba pata hao-ini atagereire process area yagereire otoria we ugithi vengi ugenenda kuruta biashara kwithe to nginya urute ID haha no nginya uthiri through a process of identification a just normal process ya registration or just like a normal app arafu yakinya hau ri nyumba ĩrĩa ĩtakinyĩte internet-inĩ ri no nginya verify on one of our people ukagweta riri mieke ya mawira yes mieke ya mawira ni kuga ati gutire mundu handu thiini wa bururi uyu ona East Africa atangituika pata hao agent na guthie ku verify nyumba kuria iri kuria maikaraga tondu andu ingi marauga matiri na mawira na kuu maikaraga ri
kwina nyumba nyingi muno tondu uguthie ona ivao civangitwo kuu na gutire hindi ugathi warie na landlord akume kamweke korwo nduri mukora uyu mundu tweta agent ri na landlord ri na ni ndetha nyumba ri ni twacemania thiini wa pata hau thiini wa maundu macio mothe ri ni gutie mbeca ndetikira gutumira mundu thimu-ini ndauga riria ngonio nyumba ri niguo ngariha na itha ngariha landlord kana uyu tweta agent ru no wakigo ndwarite no wakorwo hana tari agent wakwa we ri waku ni uriaga gwitu ithu turiaga kindu gitagwo big data ni kuga atiriri kwina andu aingi muno maragathiriria ngwire tu technology technology gutire hindi tugithitwitie landlord mbeca ati ni twamurehera mukomboritha ici tondu agent tukorwo tumutunyite wira we will be undoing riu ri ithue kuringana na uria turatwarithia internet ri makambuni monaga uria turaria na andu magoka matwira kuhuthira Google Analytics atiriri ina turonire ni muradi na andu 10,000 ni guchambua kiria hau thiini nicio ta analytics analytics ni kuga atiriri thiko ici no urumirire andu aria othe mara type kindu gitagwo thimu mundu wothe wa type thimu muthi urehero nginya maritwa mao ugienda no of course information ndikiriho urehagirwo numbers ukerwo ndore ma type thimu muthi othe ri ni 100 riu gatekate andu acio 100 ri riu haria magere murango uria magereire kambuni ciothe ikoragwo cirugamite hau kwariria ki mwene murango ucio kuga atiriri andu othe maragerera haha gutangimera matugeithie tukuheage ciringi 5 mundu kana omonie gibandiko giki kiha murango-ini iguru waku mutukire haha saini itu akuga atiriri muri arata itu ni tuwaine na ithu twendagia ite riu ugu ni gututhondeka mbia kugathiriria so na ku move information chonjo ndio korwo kirora kamera eno wire mwirori wa Kameme TV kigo gya kia mwisho kuria mangienda gukora kiria mangika nigetha makorwo makingira thiini wa pata hau tondu ni ma aya ni ahuthiria nyumba ici ni wakombori ni marabatara gukorwo na mutambo uyu ndenda guthaitha andu othe kumuthaitha tondu unless mugiuka turute wira hamwe ri technology teno available kuri inywe ri ndingihuthika no mugikiuka aria mena nyumba ciao handu cithinikireirio handu ni kuoneka tondu gutire nyoni itonaga nyumba koguo aria matari na mawira moke tuteithanie muone mawira aria mena nyumba marenda gukomborithia moke tukomborithie turehe uhoro uyu utheri-ini tondu uria guthiete na mbere ri andu matiwi kuria nyumba ciri andu marero gutire nyumba cia kuigana na wagithie street ugakora andu matirakoma nja kuri andu marakoma koguo ni kuga ati nyumba itiganite ni kuga ati andu matiwi kuria nyumba iri na tongerehe nyumba ciothe mtandao-ini ri tucokaniririe maundu mothe handu hamwe ri mundu oka ndarituraga mieri 6 agicaria nyumba arionaga nyumba na mathaa koguo tukumuthaitha muturumire on Facebook na Twitter na Instagram muke hau mu download application nigetha muonera tukumutwarithia na kuria Ngai gutwarithia bururi uyu witu kuringana uria turenda acio marenda mawira hena kindu magubatara kuriha aca utire kindu woka gwitu pata hao ndukarehio kindu ni mundu tondu ona hau ni twandikite terms and condition don't pay any money no agia wira kabisa mwirori wa Kameme TV gukiuma mwena wa mitandaoni nginyagia uhoro igie ngundu na ikoro maya mothe ni itamini ria gutigirira ati we no wakorwo kigwatira na muci waku hari twakwa tugitinia memenyi kana andu aria makorwo makigetha kuria matahandite tondu ni kihoto giaku gukorana na wikaro uria wagirire ndukenye mitambo rugacenjie ndugathi haraihu guku ni gwa Kameme TV ngundu na ikoro muci uria we withurire.